tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea. Bwana asifiwe. Amen. Tukwambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo rũrĩa rwerũ namba 34 na rũrĩa rũkũrũ namba 25. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu. Ate otugi natha cia mwathani itiagaga ore tugucoka kuhoya mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twanyiha mbere ya kuruci ni rwega tugikunenehia ona tugigutia tukiuga we Ngai mahinda-ini me mothe. Thank you ni uri watugomania thiini wa gikaro giki service ino ya keri nigetha tugie na ihinda ria ugutia na ugucokeria ngatho mwathani kuona niwe utumenyereire ihinda riu riothe rithirite ria wiki yo irikitie guthira na ruto ni twagomana thiini wa nyumba ino itanitio nawe twahoya gukorwo gwaku hamwe na ithuĩ Ngai utuike wa gututongoria o undu-ini uria wothe tugwika thiini wa gikaro giki reke roho waku mutheru athamake ngoro-ini citu mwathani ni tondu tutiri undu tungihota tutari nawe na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. To unify our praise and worship. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Kahinda ga guthathaia Ngai tumucokerie ngatho tumwire ni agiriire na tumwire uria turenda. Ngai waria me moyo ikereria we iguru
Twagũtĩana twakambararia mũthamaki mwene hinya wothe kona tu Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu Ngai kona tu Mwathani no twĩkĩte ũguo Ngai no twagĩte gũikara ta ũrĩa we ũngĩkena nĩ ithuĩ mũciĩ wa matu-inĩ gatũrũme ka ũthingu na nĩkĩo tũkĩmenyete kona nĩ twĩhĩtie Mwathani tũkĩona tũgĩciria Ngai ona tũgĩkinyithia nyarĩrĩ ici citũ gatũrũme ka ũthingu nĩkĩo twenda kũgwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai na gũtũrekera nĩ wega Mwathani kona nĩ ũtũtheretie na ũgatũrekera kona kiugo gĩaku kiugaga atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie naguo ũhoro wa Mwathani ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ gatũrũme ka ũthingu nĩ twacokia ngatho nĩ gũtherio nĩwe na kũrekerwo nĩwe gatũrũme ka ũthingu tũthĩgĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani rũcinĩ rwega Ngai nĩ tũkĩte Mwathani tũkuĩte mĩrigo ĩtũ na ũgetie gatũrũme ka ũthingu ona no tũkĩte ngoro citũ gatũrũme ka ũthingu cinamĩte twagũthaitha tũraga moyo Mwathani rũcinĩ rwega wĩtĩkĩre gũtwaũra Ngai harĩa mokĩte makuĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani ĩtĩkĩre kũmaũra maicoki rĩaku tondũ nĩ ihũthana nĩ inyoroku Ngai harĩa mokĩte Mwathani marwarĩte ĩtĩkĩre kũmahonia tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai harĩa mokĩte mena mathĩna ngũrani Mwathani ĩtĩkĩre gũcemania na mabataro na meririo ma ngoro ciao Mwathani harĩa maragũthaithia tondũ wa maũndũ maragerera maritũhĩire gatũrũme ka ũthingu kwahota gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kũrĩ maragerera macira Mwathani ĩtĩkĩre kũmarũĩra na kũmahotanĩra tondũ ũrĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku twahotha moko-inĩ maku Mwathani tũkĩrĩire kũrĩithio nĩwe Ngai gũtungatĩrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe gatũrũme ka ũthingu Ngai na Mwathani maitho matũ na ciana citũ thĩinĩ wa mĩciĩ gatũrũme ka ũthingu kwahoteka nĩ kũrĩ maracera tondũ wa school fees Mwathani we Ngai mũheani ĩtĩkĩre Mwathani kũmatuga na ũtugi waku wa magani gatũrũme ka ũthingu na koguo Ngai ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai twaneana thirikari itũ moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu twenda kũmahatha moko-inĩ maku kuma wa president Mwathani gũikũrũka ũguo Mwathani kinya nyumba kumi ĩtĩkĩra Mwathani kũmatongoragia ĩtĩkĩra kũmaikaria Mwathani ĩtĩkĩra gũtũmaga ngoro ciao cigwĩtigĩra Ngai na ikwenda gatũrũme ka ũthingu ĩtĩkĩra gũtuĩkaga rimagana rĩao Mwathani na ihũndũkĩro rĩao Ngai namo mahinda marĩa maikara thĩ gũtũtuĩra Mwathani ũgatĩkĩra matũtuĩre maiyũrĩtwo tu nĩ tha ciaku gatũrũme ka ũthingu na weka ũguo Mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani twaneana kanitha witũ moko-inĩ maku Mwathani kuma kũrĩa rũgongo biũ Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani kũmatongoragia mahinda marĩa maikara thĩ gũtua macira kana gũtua matua Mwathani maikara thĩ reke roho waku matongoragia marĩithagia Ngai na ũkamonagĩrĩria njĩra Mwathani na weka ũguo Mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani twaneana members aitũ moko-inĩ maku Mwathani ĩtĩkĩra kũmaceragĩra Mwathani ĩtĩkĩra gũtuĩkaga rimagana na ihũndũkĩro rĩao Mwathani mangĩgagwĩta mehatĩka-inĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũmatongoria tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ gatũrũme ka ũthingu na weka ũguo Mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai twenda kũneana mũheani waku moko-inĩ maku Mwathani ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra gatũrũme ka ũthingu rũcinĩ rwega Ngai hũngĩcũthĩrio nĩ tũbataire gũkanio Mwathani tũkĩte twĩrĩgĩire gũkanio nĩwe Ngai hũngĩcũthĩrio nĩ tũbataire gwĩkĩrwo mwĩhoko Mwathani ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra mwĩhoko Mwathani hũngĩcũthĩrio nĩ tũbataire gũcokererio no tũkĩte twĩrĩgĩire gũcokererio nĩwe gatũrũme ka ũthingu twenda kwĩhotha moko-inĩ maku kuona Daudi augĩte na kona kũgũa nĩ kaba kũgũa moko-inĩ maku rũcinĩ rwega tũkĩte ngoro citũ ciĩrirĩirie kũgũa moko-inĩ maku na nĩgetha irĩithio nĩwe Ngai na itungatĩrwo nĩwe na nĩgetha ciuma gũkũ irathimĩtwo nĩwe Mwathani na weka ũguo Mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku tweneana moko-inĩ maku Mwathani tũkĩambĩrĩria service ya ũmũthĩ twenda gũkũ-invite ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagate Mwathani na kĩrĩkĩro gatũrũme ka ũthingu na weka ũguo Mwathani ngumari na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya twacokia ngatho ithe witũ arĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we wĩkwo gũkũ thĩ tũreka kũ igũrũ tũamũthĩrio cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ tũreke tũhagĩra matũihagia na ndũgatware magerio-inĩ no tũnoke tũnokagia ũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kuoshwa tene na tene amen amen tũgũcoka kũgoca Ngai na ũhoro wa kũinĩrwo nyĩmbo tũkĩambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa praise team
Tucoke tuinirwo nĩ men choir. Men choir. Athuri twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenyenye. Kathuri twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenyenye. Kana nokĩo twehitha ihiga rĩtangĩenyenye. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka
gũcoka kũinĩrwo nĩ timu ya health team. Health workers, arĩa marĩ nja, nurses, no health workers arĩa marĩ nja maingĩre. Eric. Ndagũcokeria o kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. church choir. After church choir, then mass choir. Na kwaya twehithe rungu rwa ihiga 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 rĩtagie nyenye kana kwaya twehithe 474 ihiga ihiga rĩtagie nyenye kana nokio twehitha ihiga ihiga
Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩku. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga haunginyĩte, ti hinya wana ũhoti wakwa, nĩ Mwathani wakwa ũnginyĩtie, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte haunginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma nĩndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩra Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hĩndĩ atagagũteithia, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Tũtongorio thĩinĩ wa Mass Choir. Tusimame tafadhali. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rwĩmbo ruothe tũkũina rwĩ hau screen-inĩ, no kũhũra rũhĩ na gũcokia. Mwathani agocwo na kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rũinagwo Aisiraeli. Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na ma. Aya, Eric tũhe rwĩmbo rũu na cithie irũmanĩrĩire ũguo, nĩguo na members aitũ mahote gũtwarana na ithuĩ. Twambĩrĩrie na kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Ta tan tan ti tan tan ta la tan tan. Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga no
mekurunyoteire kugoca Ngai na riu tuhiuhiuhie kidogo iyo yuma o mapu members ne maruwe riu kogo ni tugoce Ngai hamwe ongerera gathibindi riu speed ora Jesu tugetekera gukira na thutha Israeli era makinyire roekara kanina mahiga kayakira Joshua yahiga orira terore gataga na chocha na chanyinge kamunya kirana tomine mure ane mugashira neke irika toina
Ngai nĩ endete remix ya kĩgoco tondũ arĩ ya kĩgoco kĩa andũ ake. Bwana asifiwe. Amen. Ti mũndũ tũrakumia nĩ Ngai tũreka atĩa? Mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Wa Juda ũkagoro. Kila mtu. Ũkagoro yakwa ũkaũna. Nimena wakanĩkũruka ũkagoro. Na wakanĩkũruka. Roga. Na wakanĩkũruka ũkagoro yakwa ũkaũna. Nimena wakanĩkũhoya ũkagoro. Na wakanĩkũhoya ũkagoro. Na wakanĩkũhoya ũkagoro yakwa ũkaũna. Nimena wakanĩkũgoca ũkagoro tũine. Na wakanĩkũgoca ũkagoro yakwa ũkaũna. Twambagana. Ndio Jehova. Angĩkorwo moko merĩ me muoyo koguo. Ate mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Mũrũthi wa Juda ũkagoro. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũna. Tũrĩ kĩgongona-inĩ mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Mũrũthi wa Juda ũkagoro. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũna. Tũrĩ Kalenjin mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Mũrũthi wa Juda ũkagoro. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũna. Tũrĩ Tomotomo mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Mũrũthi wa Juda ũkagoro. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũna. Orera Jesũ mũrũthi wa Juda ũkagoro tũine. Wa Juda ũkagoro. Mũrũthi wa Juda ũkagoro yakwa ũkaũna. 1, 2, 3, 4. Nginya hau tũkinyĩte no kũgoca Ngai nake arĩ matu-inĩ athiĩ na mbere na gũtũrathima. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Loro cio ngĩmũriganĩtie nake ũmwĩre happy utamaduni day. Mũthenya ũyũ nĩguo wetagwo Moi Day na nĩ ũcenjetio nĩ katiba rĩu ũretwo utamaduni day nĩgetha tũririkane our cultures as a nation. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku we ũkire kĩroko gĩkĩ kĩega na nĩ ngwenda kwĩra ihinda rĩrĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue mwĩ harĩa hangĩrĩire. Tukagoca Ngai nĩ ũndũ waku we ũgĩire na kahinda ga gũka na tũgetĩkia Ngai atĩ ndũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire no nĩ ũkuma na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Karibuni sana na Mungu awabariki. No ngwenda kwĩ ihinda rĩrĩ kũnyita ageni aitũ ũgeni na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni wĩtĩkire kũrũgama nigetha tukũnyite ũgeni. Kama wewe ni mgeni simama ili tukukaribisha. I know you are there. I know you are there. Kindly stand up if you are a visitor. Kana ndwĩrĩgĩte gũthoma na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tukũrũgama nigetha tukũnyite ũgeni. Okay, turoneka tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook ona inyuĩ o harĩa mũrĩ mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno na tugetĩkia Ngai atĩ nĩ ekũmũcerera o harĩa mũrĩ. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũgeni
Reverend Jane Waboi Irogo. Karibu sana mchungaji, ni ukugĩa na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũmũ welcome wega na rũhĩ rwega. Asante sana. May God bless you. Ũmũthĩ twĩna gĩkundi kĩa Health Board Committee nĩo maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrĩa twamenyithĩtie mũthenya wa Sunday nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi thĩinĩ wa kanitha witũ, na harĩa hothe kanitha wa PCA warũma ũmũthĩ mena kiumia gĩkĩ kĩa Health Board, na committee ĩno nĩ kũ-ensure andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, na o ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ mahakikishaga nĩ wathimwo temperature harĩa nja, maka make sure nĩ waheo gĩtĩ kĩrĩa ũgũikarĩra, maka make sure kanitha nĩ afumigĩtwo thutha wa service, na nĩ makoretwo magĩtũhe health talk throughout the year kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie. Na koguo gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ya mũhothi nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre kũma support nĩgetha mahote kũruta wĩra wao ũrĩa wĩ mbere yao thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2021 na 2022. Na still ũrĩa twamenyithĩtie nĩ marenda gũthondeka gwĩkĩrithia automatic thermometers, nĩgetha rĩrĩa muoka kanitha-inĩ no kũigĩrĩra guoko nĩgetha ũgathimwo temperature yaku. Na koguo nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre kũma support nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na project ciao. Na no tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno ta kanitha, all the health workers thĩinĩ wa kanitha witũ, nĩ wĩra mũnene mũrutĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wambĩrĩirie, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũmahũrĩre irũhĩ wega andũ a health. Thank you, God bless you. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ ĩroka tũgatongorio nĩ district ya Neema. District ya Neema mwĩharĩrie mũthenya wa Sunday. Thĩinĩ wa ushering Gĩthũngũ tũgakorwo na district ya Jerusalem, na Kĩũgĩkũyũ tũgakorwo na district ya Macedonia. Mahoya ma district no marathiĩ na mbere, na district cigathoma tũrĩa tũrona thĩinĩ wa screen sheet. Mũthenya wa Wednesday twĩna district icio cierĩ. Mũthenya wa Thursday we also have the two districts mathomaga gũkũ kanitha-inĩ. Mũthenya wa Friday twĩna several districts onacio cithomaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ. Mount Zion ithomaga kwa Mr. Mashira nĩ harĩa Mũthũa, nayo Peniel na Shunem nĩ gũkũ kanitha-inĩ. District ya Tumaini nĩ kwa AP Chapel, harĩa Blue Valley Shalom nĩ Mũthũa, Bethlehem nĩ gĩa Kairũ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo reke twĩtĩkĩre gũthiĩ mahoya ma district nĩgetha tu support district citũ hamwe na athuri arĩa maratungatĩra district icio. Kĩmenyithia kĩngĩ nĩ kuma kwĩ district ya Tumaini. District ya Tumaini nĩ marorio na gĩtĩo mũno nĩ elder wao. Nĩ megũkorwo na gĩthomo kũrĩa AP Chapel ũmũthĩ thaa 11, na gĩthomo gĩkĩ nĩ ũndũ wa macakaya ma Lucy nĩ aluzĩte mamu wao, Lucy wa district ĩyo ya Tumaini, na koguo nĩ megũkorwo na maombolezi macio mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No tũkũria na kanitha tũthiĩ na mbere na gũkĩhoera family ĩno na kũma support aya mehereirwo nĩ ũmwe wao. Nĩ tũroria na gĩtĩo all the deacons arĩa maracagũrirwo mwaka ũyũ wa 2021-2022 na group leaders metĩkĩre gũtũhe their full name, that is the three names. Twĩna marĩtwa macio no succession nĩ ũrĩtie tuneane marĩtwa matatũ, na koguo mũthenya ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico mwĩtĩkĩre gũtũhe marĩtwa mothe matatũ na contacts, marĩtwa mothe matatũ na contacts, that is deacons and group leaders. Marĩtwa macio no tũneane wabici-inĩ citũ cia kanitha thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ kuma kwĩ cukuru witũ wa academy, Karatina PCA Academy.
Nĩ maratumenyithia mena vacancy ya one cook and a turn boy. Turn boy nĩ ũrĩa ũthiaga na mbathi. Marũa maya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokio mbere ya Wednesday ĩno ya mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ, na application icio no citũmwo kwĩ BOM chairperson Karatina PC Academy. Still no draw marũa macio thĩinĩ wa wabici cia kanitha kana wabici cia cukuru. Qualifications ciana tao must be born again Christian, must have a good conduct, must be a person of good morals and high integrity, must be hardworking, responsible, and work with minimum supervision, must have experience as a cook and also as a turn boy in a reputable institution, must also have KCSE certificate. Not to encourage members za kanitha witũ arĩa mena qualification icio metĩkĩre ku apply wĩra ũcio. Kimenyithia kĩu kĩngĩ nĩ twamũmenyithĩtie ũhoro wa paybill number ya kanitha, na tukamũcokeria ngatho mũno nĩ gũsupport kanitha through your giving. Nĩ tũramũria na gĩtĩo under account name, harĩa handĩkĩtwo account name, reke twĩtĩkĩre kwandĩka mũhothi ũcio nĩ wa kĩ, no ũkorwo rĩngĩ nĩ tithe, nĩ offering, kana nĩ thanksgiving or any other offering. Reke twĩtĩkĩre kwandĩka ũguo rĩrĩa tũraheana through the M-Pesa paybill number, na no wega kũmenyithia atĩ the M-Pesa paybill number is also free of charge. Ũcio nĩguo mũico wa maandĩra maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Kahinda gaka ngwenda kũhe Elder Kimiro nĩgetha atũhe health talk, na nĩtũkũmũria na gĩtĩo. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega agĩũka, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega agĩũka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo ũguo ndetwo nĩ Elder Kuria. Kristo nĩ mwathani nĩ ahonoketie mahinda maya ma mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Ngaraha wega no ũtugi wake, nĩ ũndũ tiga nĩ ũtugi wake ndirĩ na kĩhoto kĩrĩa ingĩrũgamia njuge nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩho na ngĩhuhia rĩera rĩrĩ rĩtarĩhagio rĩrĩa rĩratũma mamilioni ma andũ thĩinĩ wa thĩ matuĩke completely impoverished rĩrĩa wanyitwo nĩ mathĩna mekwenda rĩera, wagĩtwarwo ICU kana HDU, na thutha wa kiumia kĩmwe kana igĩrĩ kaiguũretio millions cia mbeca, na ndũrĩte gũkũ thĩ ĩno ya Ngai close to 70 years na ndirĩ ndarĩha ona 10 nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ. Koguo ngakĩra wega wake mũingĩ na ũtugi wake, na nokĩo ngũigua ndĩna wendi wa kũmũtungatĩra. Ndarũgama nĩgetha twarie hanini ũhoro ũkoniĩ COVID-19 na tũhutie hanini ũhoro ũkoniĩ cancer, nĩ tondũ oro ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmenyanagĩra na COVID-19 nĩ gũkinyĩte handũ gũkahana ta tũrathondeka ũrata na thĩna. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ nĩ tũthomithĩtio protocols ciothe, mĩkana yothe ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcũthĩrĩria na tũkĩgeria kũmĩepa, nĩ tũrathiĩ tũkĩmiunaga kana tũgĩkĩmĩcenjanagia. Ũngĩbara mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda maingĩ andũ nĩ matigĩte gwĩthamba moko, rĩu ũrakora no gwĩ-sanitize. Ona angĩ nĩ tũragĩka wega twakua sanitizers na mĩhuko itũ, atĩ twathi twakinya handũ tũgaitĩria moko tũkehaka, na meciria maitũ magatwĩra nĩ twegitĩra, no wega ũguo nĩ twĩkĩte na nĩ wega. No he hĩndĩ tũreikio ũgwati-inĩ na ũgwati mũnene, tondũ ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ maruga-inĩ, gũtirĩ na maĩ ma gwĩthamba kana ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩa,
ukaruta sanitizer yaku ukaitĩrĩria moko ũgakĩhaka wega ũgacoka ũgaikara thĩ kũrĩa. Nĩ wega kũririkana atĩ sanitizers ithondeketwo na chemicals. Nĩ ndawa iria itagĩrĩire nĩ kũrĩo nĩ mũndũ. Tondũ tũrehaka moko nĩgetha ciũrage germs sanitizer. Na rĩu nĩ wehaka wacoka wathiĩ harĩa irio-inĩ rĩngĩ ũkambĩrĩria na matunda. Na no gĩko kĩrĩa uma nakĩo moko wahaka maguta. Ũkambĩrĩria na matunda mena maĩ makĩambĩrĩria kũgucia. Ona angĩkorwo hii sanitizer mũthemba wa sanitizer ĩrĩa uma nayo nĩ evaporated part of it. Nĩ wega kũririkana atĩ kwĩna residues ciatigwo moko-inĩ maku na icio nĩ ũkũrĩa na itikwagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩwe. Nĩ ũndũ wa ũguo tũmenyerere tũtige gũcenjania maĩ na thabuni tũkoya sanitizer mbere. Wĩthambe wega na ũgatiga gwĩthamba tarĩ nĩ ta kĩrumi ũreruta. Ti ũhoro he handũ ndĩarũgamĩte ndĩona mũndũ anyitĩte mũrigo na njara ya ũmotho agacoka tũmaĩ tũkahingũrĩrwo na njara ya ũrĩo. Rĩu ũkarigwo njara ĩno ti yaku. Rĩu ũkona ya ũmotho yathambio ũũ ona thabuni ndũnahutio nayo no ĩngĩ nyitĩte mũrigo. Nĩ harĩ ũgwati, rekei tũrũmĩrĩre mĩkana ĩyo. Wĩthambe moko na maĩ marathera na thabuni na gwagĩkinya ihinda rĩa sanitizer nĩ wega kĩmĩtũmĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũraririkanio nĩ atĩ COVID-19, njanjo cia COVID-19 rĩu nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri, kũndũ mathibitarĩ maingĩ irĩ kuo. Ĩtĩkĩra gũthiĩ gũthecwo njanjo ya gũkũgitĩra ndũkae kũnyitwo nĩ COVID-19. Na nĩ wega angĩkorwo ũrĩ na nganja kana wĩna guoya mũna, ndũkae gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ nakĩo. Tondũ Mũgĩkũyũ wa tene oigaga kĩrĩra kĩhoyagwo mũndũ ũruithĩtie. Kwoguo ndũngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra gĩkoniĩ ũhoro wa mũndũ ũruĩte, ndũngĩthiĩ kũhoya kũrĩ kĩhĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo arata Mwathani, rekei tũtige kũhoya na kĩrĩra. Angĩkorwo we ndũrĩ health worker, tiga gũthiĩ kũhoya ũrĩa ũtarĩ health worker kĩrĩra. Ethana na mũruti wa wĩra wa thibitarĩ ũmwĩre guoya waku ũkoniĩ njanjo ya COVID-19 na nĩgetha nake akwĩre ũma. Tondũ maũndũ mamwe marĩa tũrerwo nĩ ng'ano cia marimũ, angĩona nĩ mathecirwo na nĩ marekĩra angĩ guoya. Mũndũ ũkaiguaga arakwĩra niĩ ndathecirwo ũmũthĩ, rũciũ ndacitindire toro, ngĩnina thikũ ithatũ itarĩ ndeka ũndũ. Niĩ mũthenya ũrĩa ndathecirwo ya mbere ndoimire thibitarĩ ngĩthiĩ mũgũnda kuoya theci na kũrĩma na gũtitikĩra ng'ombe thara. O niĩ mũrona, ona ndathecwo ya kerĩ ndathire o wĩra-inĩ. Nĩ tũtige kũhunjia ndeto iria itarĩ cia ma, gwĩkĩra angĩ guoya na we wĩ mũthece. Na nĩ wega tũririkane atĩ andũ arĩa rĩu maraheo rĩera nĩ ũndũ wa COVID-19, over 80% yao arĩa marĩ ICU na metereire kũrĩha mamirioni ma mbeca iria matarĩ nacio na iria mataigĩte handũ nĩ arĩa matathecetwo njanjo ya COVID-19. Arĩa magĩthecetwo hihi amwe arĩa marĩ na bahati njũru magacoka makanyitwo nĩ COVID-19, nĩ hinya mũno ũigue marĩ ICU. Acio nĩ kaingĩ mekũhonera o kwao mĩciĩ-inĩ, ona ndũkamaigua makomete thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa guoya kanya ka na ihenya, waigua harĩa ĩrathecanĩrwo na ndũthecetwo ũthiĩ ũthecwo. Nĩ ũndũ mbara ya kũhũrana na COVID-19 ndĩrĩ ĩrakuhĩrĩria mũthia. Na no wega kũmenya atĩ mbara ĩhaga rĩrĩa ĩronwo ta ĩrahotanwo. Kwoguo tũtige gũthondeka ũrata na kwaga kũiga mĩkana na kwaga gũthiĩ gũthecwo njanjo cia COVID-19. Na rĩu tũthome tũrute kaũndũ kanini gakoniĩ cancer. Tũraririkania atĩ mweri ũyũ wa 10 nĩ mweri wa kũmenyithia andũ kana wa kũhe andũ ndũmĩrĩri ĩkoniĩ cancer. Hĩndĩ ya COVID-19 yokire na ĩkĩanĩrĩrwo thĩinĩ wa thĩ yothe atĩ nĩ atuĩka ũgwati kũrĩ mũtũrĩre wa maica ma mũndũ. Mbere we tanoka cancer nĩyo yanagĩrĩrwo.
nĩo andũ marĩ na guoya mũno nayo thĩinĩ wa thĩ yothe. No COVID-19 yoka, kansa ĩkĩhana ta igwo thegi. Na ti kuuga atĩ andũ matirarwara kansa. Andũ erũ no marathimwo na makerwo mena kansa. Na andũ no marakua nĩ kansa. Na arĩa angĩ no marathima makoma mathibitarĩ nĩ kansa. Ĩkĩhana ta igwo mwena-inĩ. No kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ no marakua na aingĩ no marathimwo makerwo menayo. Nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩte na kaũgĩ kaigana ũna nĩ ũhoro mwega. Nĩ wega gũthiĩ gũthimwo, ũrorwo kana we wĩna kansa, na mũno makĩria akorwo nĩ arĩa ithe witũ nĩ mathiĩ mathimwo, mathomithio gwĩthima nyondo ciao. Wĩgitĩre gũkarutwo nyondo, wĩkĩragwo nyondo ya rũbaũ, ũthaka waku wa gĩthũri ũkaninwo nĩ kwaga kũrũmĩrĩra kana gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra gĩthomo kĩrĩa ũrathomithio ũmũthĩ. Kuoguo gĩtĩkĩre, thiĩ ũthimwo na ũthomithio gwĩthima, thiĩ ũthimwo kansa ya mũromo wa nyũngũ ya mwana, ũthiĩ ũrorwo macio mothe na ũthomithio kwĩgitĩra. Na no wega kũmenya atĩ ona arũme ũmũthĩ nĩ maranyitwo nĩ kansa ya nyondo. Kuoguo ũngĩhambata gĩthũri gĩaku we mũndũ mũrũme ona wona kĩ flat ta kĩrĩ kĩhũre randa, no kĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo, ũngĩigua kaũndũ gatatũraga nawe, ĩtĩkĩra gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Nĩngwenda kũmũgwetera o kũgweta tu mĩthemba ya kansa. Ngwamba ngwete mĩthemba 8 ĩrĩa ĩrĩ among the top 10 kuma kũrĩ mĩthemba 10 mĩingĩ mũno ĩrĩa yonekanaga kaingĩ. Ngũmũgwetera 8, njoke ndĩmũgwetere 5 ĩrĩa ĩratongoretie mwaka wa 2020. Nĩ kũrĩ kansa ya ngothi. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩĩga kĩmwe kĩa mũndũ gĩtangĩnyitwo nĩ kansa. Nĩ wega ũkĩmenya nĩ kũrĩ kansa ya ngothi, nĩ kũrĩ kansa ya mahũri, nĩ kũrĩ kansa ĩrĩa ĩrehaga mũthiũri kũrĩ arũme, nĩ kũrĩ kansa ya nyondo, nĩ kũrĩ kansa ya cervix nĩyo ndeta mũromo wa nyũngũ ya mwana, nĩ kũrĩ kansa ya higo ĩtagwo kidney cancer kana renal cancer, nĩ kũrĩ kansa ĩnyitaga thũngĩ ya mathugumo ĩtagwo bladder cancer, na nĩ kũrĩ kansa ĩtagwo non-Hodgkin's lymphoma. Icio nĩ 8 ndathoma, mĩthemba 8, na rĩu nĩngũmũgwetera 5 kana 6 ũguo ĩrĩa ĩratongoretie nĩ ĩronekanire mũno, yani new cases, many new cases iria cionekanire mwaka ũyũ ũrathirire. Kansa ĩrĩa yatongoretie yarĩ kansa ya nyondo kũrĩ atumia thĩinĩ wa thĩ yothe. Makĩria ma 2.6 million women nĩ mathimirwo makĩonekana mena kansa, na nĩ arĩa erũ ti arĩa mathimĩtwo mbere makĩonekana nyondo ciao ciĩna kansa. Nĩ kũrĩ na kansa ya mahũri yarĩ namba 2 mwaka ũrathirire. Nĩ kũrĩ na kansa ya mara marĩa manene ĩnyitanĩte na mũthia wa mara macio manene, na hau ũguo hagĩtagwo rectum, ndiũĩ na Gĩkũyũ hetagwo atĩa. Ĩyo yarĩ namba 3. Kansa ya prostate nĩyo mũthiori, nayo yarĩ namba 4. Kansa ya ngothi ĩgĩũka namba 5, na kansa ya nda ĩgĩũka namba 6 thĩinĩ wa thĩ. Kuoguo nĩ wega tuone seriousness ya ndeto ici tũramũhe, na nĩgetha wĩtĩkĩre we na niĩ na arĩa angĩ, ona tũtheremie ndeto ĩno. Twaigua nĩ kĩrĩa October is a month of cancer awareness. Awareness itũ ithuĩ tũrĩ gũkũ. We wanyita ndũmĩrĩri ĩno tũrakũhe, nawe twarĩra ũcio ũngĩ, nake ũcio watwarĩra atwarĩre ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũhote kwĩgitĩra kuma kũrĩ COVID-19 na twĩgitĩre kũrĩ kansa. Na akorwo rĩngĩ no ũthimwo ũkĩrwo
nĩ ũronekana wĩna mbegũ cia kansa, imenyekana irĩ stage ĩrĩkũ, akorwo nĩ kwambĩrĩria ikwambagĩrĩria, nĩ wahota kũhonoka na ũrigitwo na ihenya. Na no wega kũmenya atĩ kũrigitwo gwa kansa, treatment ya kansa rĩ, it's not at your doorstep. Ndĩrĩ harĩa mũrango-inĩ haku. Nĩ ũgũteng'eranga na ũteng'ere kũraihu. Wahota gũkinya handũ iguorerwo thiĩ Kenyatta, thiĩ nakũ. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, cia Kenyatta nĩcio ikonekana. Kwoguo nĩ wega twĩgitĩre, tuoe ikinya rĩrĩ rĩa mbere gũthiĩ kũrorwo, na tũtige guoya, tondũ guoya ndũgatũteithia. No tũigue guoya atĩ ngũthiĩ gũthimwo njĩrwo nĩ ndĩ. Ndĩrenda kũmũhe experience ndĩrarĩ nayo. My brother, my real brother, agĩtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũngĩ. Akĩrwo nĩ egũthimwo nginya COVID-19. Akĩoya iheo mũtigathime, mwahota gũthima mũnjĩre ndĩ nayo. Akĩrwo gũkũ watho nĩ atĩrĩ, nĩgetha ũthondekwo thĩna ũrĩa wĩ naguo, ũgũthimwo ũrĩa tũroiga. Agĩkiuga ndĩ moko-inĩ manyu. Na agĩthimwo akĩrĩkĩrĩria rĩ, erirwo you have COVID-19. Akĩamba agĩtiganĩria kĩrĩa kĩamũtwarĩte, agĩtake treatment for COVID-19. Kwoguo guoya ndwamũteithirie. O nawe na niĩ na arĩa angĩ guoya ndũngĩtũteithia, o tiga gũkinyũkia makinya ma naihenya rĩrĩa thĩna ũtarĩ ũrakinya wa gũtuoha gũtwĩkĩra rũrigi kũgũrũ, atĩ no ũnyitirwo guoko nĩ andũ. Ngai wa muoyo amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere gũkinyũkia makinya ma gũtũma kũgitĩra ũgima ũyũ witũ wa mwĩrĩ. God bless you. Duati nigetha nake atwarire. Tumuhũrĩre iruhi rwega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa nĩ Beatrice mũgũra wa Duati, na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ menyekete mũno. Ndirĩ hau nĩ ũndũ wa macio. Ndĩ haha nĩ tondũ Mwathani anginyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmũtungata tondũ nĩ ahete hinya. Niĩ ngwendaga kũmwĩra health, ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku wa mbere. You never know the value of your health. Tiga rĩrĩa ũkaũ-lose. Tiga rĩrĩa ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩra rĩu kumanagia na hau, wĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ, nĩwe ũgũkorwo agĩkũrora. Ndĩrenda kũrũgamia health workers othe arĩa marĩ gũkũ. Tũrũgamei. Health workers. Health workers. Meko, Rose, I'm seeing you there. Acio nĩ representative ya aruti a wĩra thibitarĩ, na tũrĩ aingĩ, tũrĩ different cadres, tũrĩ na clinical officer. Gaitha andũ Ann is our TB coordinator. Nĩwe tũrũgamagĩra mwena-inĩ wa TB na kũmenya ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. We have several nurses. We have our community health workers. Ũmũthĩ nĩ mũrona Martha nĩ mũgemu mũno. Tũrĩ na ndagĩtarĩ, ndiramuona tondũ harĩ igũrũ Dr. Ngũnjiri, na tũrĩ na all the representatives of health workers. Andũ acio mũrona hau nĩ mahetwo wĩra wa kũmũgitĩra, ikarai thĩ, kũdeal na mũrimũ ũtanoneka, that is prevention. Ũguo mũkwĩragwo nĩ elder, gũthondeka mũndũ arwara na kũmuonia gũikara na mũrimũ angĩkorwo ndũgũthira mũrimũ ũcio, na gũcoka kuonia mũndũ gũikara ahona mũrimũ kana mũikarĩre ũrĩa gũcenjia. Tugaga kwĩ preventive medicine, curative na rehabilitative. Maũndũ macio mothe marĩ thibitarĩ. Nĩkĩo ũrerwo ũrie kĩũria kũrĩ ũhoekĩrĩra kũrĩa kĩagĩrĩire. Na nurses ciothe muona marĩ department icio ciothe, na mũndũ ũngĩona wĩna uniform thibitarĩ mũrie kĩũria, ndũkae kuma kũu ũtorĩtie kĩũria. Na nĩmwakĩigua no marutaga wĩra wa gũtheca na cindano cia COVID. Rĩu ndĩrenda kũ introduce office, ndĩrutaga wĩra ndĩ nyike, ndĩna office yakwa,
Dorcas. Alice arĩ nja thĩinĩ wa group ya health nĩ ithuĩ tũmenyaga ũrĩa kũrĩa gũgũikara koguo kũrĩ na andũ marĩ nja mara sanitize. Elder Kĩmĩro ndĩraigua mũthĩ nĩwe patron wakwa. I'm the chair lady. My vice chair etagwo ndagĩtarĩ Gacunjĩ, nĩ tũmũĩ ithuothe. Moima na ũhiki wa sister yake Naikuru, koguo nĩkĩo atarĩ gũkũ. Ndĩna secretary arĩ nja nĩwe Alice Mũringo, nake nĩwe araruta wĩra ũcio. Vice secretary nake nĩ anyitirwo nĩ emergency nĩ Anjeri wa Karĩngĩthĩ na Mwai, koguo nake nĩ athire kũdeal na emergency. Treasurer witũ etagwo Dorcas wa Maĩ, wave to the crowd. Na Elder Kĩmĩro arũgamĩrĩire our patron Elder wa Mũrĩithi. Nĩ tũramenya Kĩrĩnyaga next week nĩ tũgũkorwo na ageni aingĩ mũno nĩ ũndũ wa Mashujaa Day, na rĩu Kĩrĩnyaga kũrekwo mass vaccination. Ũgĩkorwo ndũrahota gũka kũrĩa gwitũ ũkorwo kuhĩrĩirie Kĩrĩnyaga, rĩu marathiĩ almost door to door tondũ tũrenda 90% makorwo marĩ vaccinated before 20th. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũmũ appreciate wega nĩ wĩra mũnene akoretwo akĩruta. Aya, ihinda rĩrĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũhoera ciana tukiuga Apostle Creed by Elder Moshe. Mwathani agocwo Ngai tũrũgame na igũrũ atumbũrĩra twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngacokia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa ciana tũrũgamĩte o ũguo, nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtatuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thengio Mwathani, ona nĩ iheo nyingĩ ũtũheete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkĩrehe kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya ũtũheete gĩa ciana thĩinĩ wa congregation ĩno Jehova Ngai wa matu-inĩ. Tũrĩ na ciana inyitĩtwo nĩ aciari ao, kũrĩ na ciana irĩ thĩinĩ wa church school Jehova Ngai, tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa ciana icio ciothe. Kũrĩ ingĩ Mwathani irĩ kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona nja ya bũrũri ũyũ, arĩa metanĩtio na kanitha ũyũ Jehova Ngai. Twamatega othe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ngai ithe witũ wa matu tũgĩkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmarathima, na ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, na makĩria ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra ona kũmairigĩra na rũirigo rwaku rũrũmu rwa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona nĩ tondũ wa ciana iria ithiaga thĩinĩ wa cukuru Mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ ihinda rĩu ũratũhete rĩa holiday, na rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkamatega mbere-inĩ yaku, tũkĩhoya Ngai ithe witũ magĩthiĩ na mbere na cukuru kuma mũthenya wa Tuesday. Jehova Ngai ũgatwarana hamwe nao thĩinĩ wa institutions ciothe iria magakorwo magĩthiĩ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgakũhoya ona aciari ũgetĩkĩra kũmahe indo iria ciana icio ikabatara magĩthiĩ cukuru, na nĩgetha Ngai ithe witũ mathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai ithe witũ cioneki ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa ciana, Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũciĩkũria, na nĩgetha igatuĩka cia kũruta wĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩa marerirĩria gũgatuĩka arutani, Ngai ithe witũ ũkamahe, ona arĩa marerirĩria gũgatuĩka ndagĩtarĩ, ona andũ anene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũthiĩ na mbere na kũmateithia, gũthiĩ na mbere na kũnaca talents ciao Jehova Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ no tũraririkana atĩ ciana nĩ irĩ thũ nyingĩ, tũkaregana Ngai ithe witũ na thũ ciothe cia ciana. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia,
ũhoro Ngai ithe witũ wa trafficking ya ciana, ona ũhoro Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wa ciana kũrema. Tũraregana naguo thĩinĩ wa kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkauga ciana citũ nĩ gũtuĩka njathĩki, ciana citũ itigatuĩka cia kũnyua drugs ona substance abuse, na nĩgetha Ngai ithe witũ ikorwo ikwendete na ikũmenyete ona itungatĩirwo nĩwe Mwathani. Tũkaririkana ciana arutani a church school, tũkamatega mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, atĩ ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ, magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra ciana thĩinĩ wa kanitha Jehova Ngai, ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ kũmateithia ũhoro wa kũrera ciana icio na ũkristiano, nĩ tondũ nĩ tũĩ mwana arerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndarĩ hingo akauma wega-inĩ waku Ngai, na angĩgathiĩ kuma no ũkamũcokanĩrĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tha. Twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ ciana ciaku Jehova Ngai, ũthiĩ na mbere ona ithuĩ gũtũtungatĩra na gũtwĩka wega, na indo iria ciothe tũbatairio nĩcio Mwathani ũtuĩke wa gũtũhe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. No tuonete Ngai arĩ hamwe na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte. Tũgũthiĩ ũhoro-inĩ wa gũthomerwo scriptures. Ithoma rĩa mbere rĩkiuma ibuku-inĩ rĩa Macakaya chapter 3 verse 19 to 33, na rĩu rĩngĩ riume Luka chapter 10 verse 25 to 35. Mwathani agocwo kanitha. Hamarĩtwo njĩtagwo Doris wa Maina. Ndĩ mũhonoku, Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ona kũhe kinya kĩheo kĩa muoyo, ngamũcokeria ngatho. Health nĩ yageria na nĩ twathomithio, no he kaũndũ kamwe tu ngũmũririkania. Gũtirĩ mũndũ ũigaga mbeca atĩ nĩgetha rĩrĩa akarwara agathiĩ nacio thibitarĩ. Koguo nĩ ngũmũririkania importance ya gũkorwo wĩna kandi ya NHIF, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrwara no ĩgũteithie makĩria. Mwathani agocwo. Rekei tũthiĩ mathomo-inĩ maitũ. Ithomo rĩa mbere rĩrauma mbuku-inĩ ya Macakaya. Macakaya nĩ Lamentation 3 kuma kamũhari ga 19 kinya kamũhari ka 33. Lamentation 3 from verses 19 to 33. Ngwĩciria nĩ tuonete, rekei tũtwarane. Ta kĩririkane thĩna wakwa na kĩnyarirĩko, gwata ũrũrũ wa mũgũta na wa nyongo. Maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine, ĩkainama thĩinĩ wakwa. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania, na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte. Atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova, nĩkĩo tũtananinwo biũ. Nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Kwĩhoka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga ũũ, atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩ mwĩtanyagĩra. Jehova nĩ agagĩrĩria arĩa mamwetagĩrĩra, akagĩrĩra ngoro o iria imũrongoragia. Nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova, awetagĩrĩre o akirĩte. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa mwanake. Nĩ ecume ekirĩre nĩ ũndũ nĩ ũcio ũmũigĩrĩire. Nĩ arũmanie kanua na tĩri, no ũgĩkorwo ahota kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩerekerie rũthĩa na harĩ ũrĩa ũkũmũgũtha, nĩakĩiyũre kũmenwo o kũiyũra. Amu Mwathani ndangĩteana iteana rĩa tene na tene. Thima-rĩ, ona ekanĩra kĩeha, no
no akaiguanĩra tha kũringana ona ũrĩa mĩtugĩre yake ĩrĩ mĩingĩ. Amu ndonagia ciana cia kĩrĩndĩ thĩna kana agaciĩkĩra kĩeha nĩ kwenda kwa ngoro yake. Hau nĩho tũgũkinyia ithoma ritũ rĩa mbere. Ngai arathime ciugo ciake theru. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Njĩtagwo Dorcas Muthoni. Zaidi ya hayo nĩ nyenda Kristo nĩ ahonoketie kanjĩka maũndũ mega na ma magegania, na niĩ ngenda kũmũtũrĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathiĩ gũthoma ibuku rĩa Luka, second reading. Luka 10 kuma kamuhari ga 25 nginya kamuhari ga 35. Luka 10 kuma kamuhari ga 25 nginya 35. Kwĩhoka twĩho twanjie twĩ hamwe na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ o thaa ĩyo agĩkena arĩ na Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, ndakũgatha 25. Na rĩrĩ mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Kamuhari ga 27. Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. 28. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wacokia ũhoro o wega, ĩkaga o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũndũ wa itũũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga agĩthiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Kamuhari ga 31. Na gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo Mũlawi ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Kamuhari ga 33. No rĩrĩ Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, akĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Kamuhari ka 35. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2 akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake nĩ ngakũrĩha rĩrĩa agacoka. Bwana abariki neno lake. To appreciate andũ acio mathoma. Tũgũcoka kũharĩrĩria ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 42 iria njerũ na 34 iria ngũrũ.
Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrehere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku. Mwaki waku tũrehere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku tũrehere, torĩa Elija wamũcokeirie. Mwaki waku tũrehere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha. Mwaki waku tũrehere, mehia macinwo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere tũthĩ waku. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Mwaki waku tũrehere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha. Mwaki waku tũrehere, tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku tũrehere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma. Mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie. Mwaki waku tũrehere, tũgũtungate twĩna ũcamba. Mwaki waku tũrehere, ehia metĩkĩre ũmahonokie. Mwaki waku tũrehere, wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona, twenyia magũrũ-inĩ maku. Mwathani twakũhoya ũtũigue. Mwaki waku tũrehere. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, Ngai wa Isiraeli, atĩ mwaki wa kiugo gĩaku ũtũrehere, ũtũtũme tũtuĩke igongona, twĩnyihie magũrũ-inĩ maku, nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ. Ũtũrathime Mwathani, na tũkiuma nyũmba-inĩ yaku tuge ti itherũ nĩtũkuonete na nĩtũkũiguĩte. Aranĩria hamwe na ithuĩ, ona niĩ ũhũthĩre ũtacoro waku Mwathani, nĩgetha ndehe kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo gũkũ thĩ. Andũ a hapa house, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa house yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna power, tondũ nĩ harĩ power in the upper house. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Jane Wambui, na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Nĩ ahonoketie na ngoro yakwa nĩ amĩkĩte wega. Nĩ ngenetio nĩwe, nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte rũgendo rwega, na no ndĩramwĩra atĩ hakuhĩ nake nĩho ngwenda athiĩ na mbere anyitĩte na guoko gwake, nĩgetha ndĩkinyanĩria kana ndĩkinyĩra kĩrĩa ndũrĩte ndĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Ndungataga na kanitha wa Anglican Church Diocese ya Thika, kanitha wĩtagwo parish wĩtagwo ACK Thika Memorial, na nĩ ndĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũtungatĩri wanyu parish minister Reverend Chege, nĩ ũndũ wa kũniarika mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha njũke na tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Nĩ ngũigua gũtĩĩka mũno. In fact, it take wisdom rĩrĩa
tugwitikira ati we are all one tukorwo twi kindu kimwe thiini wa mugunda wa Mwathani no haria amwe me mwena uyu na angi me mwena uria but kiria ithuothe twiriragiria na kiria giothe twethaga ni muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Koguo ni ngukena Ngai ni gukorwo ndi gatagati ka inyue muthenya wa umuthi. I feel at home na ni ndiraigua ndi murathime. Pia ni ngwenda gucokeria elders akanitha uyu ngatho na deacons yothe na members ni tondu wa kunjitikira guka njuke na nigetha nduike wa kushare kiugo kia Ngai o hamwe na health workers. Ni murutite wira mwega. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Ni ndiri health worker no ni ndimendete na and I support them, and so thank you so much for what you have been doing and what you are doing. Ngai wa moyo ni akumurathima na ni akumwika maundu mega. Ndina ngeithi cia my family ni manjirire ndoka ndimugeithie. Muthuri wakwa na ciana ni mamugeithirie. Ni mwageithika? Thank you. Ndenda twaranirie ciugo nini muno ciĩgiĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna, all hope in times of crisis. Na he mũhunjia ũmwe wokire kanitha-inĩ na oka akĩrũgama pulpit-inĩ akĩra kanitha ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu Ngai ahete. Na akĩra kanitha Ngai aranjĩrire njuke ndĩmwĩre members othe a kanitha ũyũ nĩ mũgũkua. Twi hamwe? Nĩ ga story ti kumwĩra ndiramwĩra tigai kũmaka. Agĩũka akiuga members Ngai aranjĩrire njuke ndĩmwĩre members othe a kanitha ũyũ nĩ mũgũkua. Andũ makĩmaka mũno na magĩkũra maitho hihi ũrĩa ndona angĩ anyu mwamaka. No nĩ harĩ mũtumia ũmwe aikarĩte haha mbere we ndamakirio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Aikarire ũrĩa aikarire na ndamakire. Na mũhunjia akĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ararega kũmaka nĩkĩ? Na nĩ ndauga members othe a kanitha ũyũ nĩ megũkua. Agĩcokera for the second time akiuga ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kanitha Ngai aranjĩrire ndĩmwĩre inyuothe members at this church nĩ mũgũkua. Rĩu andũ makĩmaka mũno. No mũndũ ũrĩa mũtumia ũrĩa ũmwe aikarĩte harĩa ndamakire tena. And then pastor akĩrigwo atĩrĩrĩ ai mũndũ ũyũ no korwo ndaraigua akĩmũkuhĩrĩria akiuma pulpit-inĩ agĩthiĩ akĩmũkuhĩrĩria akĩmwĩra we nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga? Akĩmwĩra nĩ ndĩraigua ũrĩa ũrauga. Akĩmũria ndĩrauga atĩa? Ũrauga members othe a kanitha ũyũ nĩ magũkua. Arafu na nĩkĩ? Akĩmwĩra niĩ ndirĩ member wa kanitha ũyũ. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga kanitha na ti members inside themselves. Maũndũ marĩa mothe megwĩkwo kanitha na mekwario ti mao. Bwana Yesu asifiwe. Kwainwo mũno makauga Ngai na arĩko ng'ania maniokire na nĩgwendete kĩgoco na nĩguo mũthĩ twagoca mũthĩ nĩ angĩigua wega mũno. Kwahunjio wega akauga na arĩko ng'ania kiugo makiuma kĩa nyina ng'ania kiuma kĩa mũthuri fulani na mũthĩ mandanoka. You know kĩrĩa gĩothe gĩkirwo kũu ti gĩaku. So ĩtĩkĩra maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mũthĩ makorwo maku. Be a member. Bwana Yesu asifiwe. Tũthomire ibuku rĩa macakaya na nĩ ibuku rĩa gũcakaya. Na ibuku rĩrĩ tũtithomaga mũno or even in church. Ona mũciĩ ti ibuku tũthomaga maita maingĩ tondũ nĩ ibuku rĩkoretwo rĩkona kĩeha kĩingĩ mũno na kĩrĩro kĩingĩ mũno. Rĩandĩkagĩrwo kana nĩ macakaya ma ciana cia Isiraeli mahinda marĩa mendaga gũtahwo nĩ thũ ciao mathiĩ bũrũri wa ũkombo. And so Jeremiah akĩandĩka ibuku rĩrĩ ena ruo rũingĩ mũno akĩ-express kana akĩheana akĩgeria kũruta the sorrow, akĩgeria kũruta kĩeha, akĩgeria kũruta maithori na mathĩna make ma ngoro kũrĩ ciana cia Isiraeli. Nĩ tũkũririkana wega atĩ ciana cia Isiraeli nĩ marathĩirwo na makerwo nĩ mũgũtekwo nĩ mũgũtatekwa nyara nĩ mũgũtahwo nĩ thũ cianyu na nĩ mũgũthiĩ bũrũri wa ũkombo for 70 years nĩ tondũ wao kwaga kũigua uge wa Ngai. Na rĩu ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩakinyire makiona ruo rũingĩ mũno, makiona thũ ciao ciũkĩte cimomorete temple,
makianjia kuona ruthingo rwa Jerusalemu na ruo ni rwa momorwo, gukigia na ng'aragu nene muno bururi wa Isiraeli, gukigia na thina muingi muno, andu aingi magikua, na nginya ng'aragu igatuika ati nginya kundu gwakinyire atumia mariage ciana ciao ni tondu wa thina uria mari naguo. And so Jeremiah akianjia ku express, ugithoma from chapter 1 ukuona kiriro kia Jeremiah, you even feel it. To guthoma to you even feel that this book akiareria ciana, akiareria Ngai, aki-express ruo rwake kuri Ngai. No muhari wa chapter 3 muhari wa 22, Jeremiah aihuirwo ni wega wa Ngai, aihuritwo ni hinya, aihuritwo ni kirigiriro, akiuga atiriri, ona kuhana oro uguo ri ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutakuninwo biu, ni gutuika tha cia Ngai, ni gutuika tha ciake itire hindi ithiraga. Ati gatagati ka ruo, gatagati ka mathina, gatagati ga kuona this is our enemies na ithuĩ nĩ ithuaya, hatiri ũndũ ũngĩ hatigarĩte, ihinda nĩ rĩkinyu, nĩ ithuĩ rĩu gũthiĩ bũrũri wa ũkombo. And remember, it wasn't a short time. Ona Ngai nĩ amerite ona mwathiĩ kũu, thiĩ mũhikanie na mũhike, mwĩke maũndũ manyu mothe, because we will not be there for a short time. Nĩ mũgũikaranga kũndũ kũu. And so you can imagine the feeling ya kuona atĩ rĩu the time has come, na ici rĩu nĩ thũ ciao marenda kuoywo matwarwo bũrũri wa ũkombo. No Ngai agĩkĩra kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ndungata yake etagwo Jeremiah, akiuga ona angĩkorwo nĩ kũhana ũguo, Ngai witũ tondũ mĩtugĩre yake nĩ ya tene na tene, ndarĩreka tũthire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgereire ihinda rĩritũ mũno, ta kanitha, ta bũrũri, ta families, even as a church, na as an individual. Nĩ tũgereire ihinda rĩritũ mũno, mawĩra tũgabutwo mawĩra, biashara cikagwa, families cika break, tũkagerera ihinda nginya rĩa ndwari ya COVID na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ tũgereire ihinda rĩkoretwo rĩrĩ ritũ mũno. But Ngai witũ nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, that in the midst of crisis, thĩinĩ wa gatagati ka maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩgerera rĩ, Ngai witũ ndarĩreka tũthire. Bwana Yesu asifiwe. Tera ũcio ũngĩ ndũgũthira. Ehe, tũtigũthira. Because ithuĩ tũtirĩ andũ a gũthira, tondũ tũrĩ mbegũ ya Ngai. Ona kana nĩ tũthikĩtwo, ona kana nĩ tũhinyĩrĩirio, ona kana nĩ tũrĩrĩte, ona kana nĩ tũgereire ruo rũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ nginya andũ maruzĩte andũ ao. He gĩtiribu tũragereire andũ marakuire mũno. Andũ marakua nginya ũkarigwo, are you next? Ũkarigwo kana nĩwe next. Tũkagerera ihinda rĩa ruo rĩingĩ mũno. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, this morning Ngai witũ ndarekete tũthire, tondũ Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo we na niĩ Ngai atũigĩte muoyo, agatutua matigari ma mathĩna maya mothe nĩgetha tũkarutaga wĩira. No rĩu tũgatuĩka a kũruta wĩira twĩtĩkĩra kũũmĩrĩria na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kũrĩ Ngai, ti kwĩ mũndũ. When we put our hope in Christ, ona kana nĩ gũkũgĩa na mathĩna maingĩ, we are going to put our hope in Christ. Na no ngũrie kĩũria this morning, where is your hope? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩha? Kana kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku wĩigĩte kũrĩ kĩ? COVID-19 ĩrokire ĩratũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Atĩ gũtirĩ, there is nothing, gũtirĩ kĩndũ permanent. There is nothing permanent under the sun. Jobs are not permanent. Businesses are not permanent. Positions are not permanent. Nĩ irathira. But our hope in Christ Jesus, our hope in God, the steadfast wendo wa Ngai, wendo wake ũrĩa ũtathiraga, ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũrĩcenjia. Seasons no cicenjie, maũndũ no macenjie, but the love
iria Ngai ithuĩ atwendete naguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩcenjia, tondũ the love iria Ngai arĩ nayo gwĩ ciana cia Isiraeli, ona kana nĩamaneanaga gwĩ thũ ciao, Ngai noĩ. God knew atĩ ihinda nĩ rĩrĩkinya na nĩ ndĩmakũra ũkombo-inĩ ũcio. Ngai noĩ ihinda nĩ rĩrĩkinya atĩ ona marĩ ũkombo-inĩ Ngai no arĩ hamwe nao na Ngai no amarũagĩrĩra. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tu twĩrute maũndũ matatũ kana merĩ megiĩ ũhoro wa kũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ Ngai. And the first thing is to have faith in God. Habakkuk akiandĩka Habakkuk 3 akiuga atĩrĩrĩ, ona kana rũũru nĩ rũgũthira, tũcaũ tuothe tũthire thĩinĩ wa kiugo, niĩ ndigatiga kwĩhoka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndigatiga kwĩhoka Ngai, ona kana nĩngũtindĩkwo mũno nĩ mũrimũ, ona kana nĩngũtindĩkwo mũno nĩ family, ona kana nĩngũtindĩkwo mũno nĩ ciana, tondũ he handũ harakinya ciana aciari tũgatindĩkwo nĩ ciana, ũkaigua pressure tekwambatĩra. But even at that point, in the midst of that, no ũrũgame na uge niĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o kwĩhoka Ngai. Tondũ maũndũ marĩa maratũkora ti magũtũnina, maũndũ marĩa maratũkora family-inĩ citũ, kugerera rĩngĩ ciana citũ, kugerera athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ marĩa maratũkora biacara-inĩ citũ, maũndũ marĩa maratũkora nginya mawĩra-inĩ maitũ, they are not made to consume us. Mau no maihinda inini, mau no gũtũgeria ũrĩa thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ. No nĩ gũkũgĩa na thĩna mũno kanitha rĩrĩa tũkwaga kĩĩrĩgĩrĩro na tũkambia kuma njĩra-inĩ cia Ngai, tũkariganĩrwo atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria, anyitĩte mũico witũ arĩ kĩambĩrĩria. Nĩ tũgũthĩnĩka mũno rĩrĩa tũkwaga kũmenya atĩ Ngai witũ nĩwe watwĩtire, and he who called us is faithful to the end. Nĩ tũgũthĩnĩka rĩrĩa tũgũthiĩ gũcaria ũteithio witũ kũrĩ andũ angĩ. Nĩ tũgũthĩnĩka rĩrĩa tũkũriganĩrwo nĩ Ngai wa ma. Ciana cia Isiraeli gĩtũmi kĩa matahwo nĩ kũriganĩrwo nĩ Ngai wao, nĩ kũriganĩrwo ciĩranĩro iria Ngai amwerĩire. And for us, Ngai nĩ atwĩrĩire ciĩranĩro. Ngai nĩ arĩ na purpose itũ, ena gĩtũmi gitũ. Na ndikana we nĩ ũrĩ wa realize your purpose yaku kwĩ Ngai nĩkĩ? Tondũ ũngĩaga gũtũũra life purpose yaku, ũngĩaga gũtũũra mũtũũrĩre wĩna gĩtũmi, then you'll be moved. Wave yoka ya corona ĩgakũmove na gũkũ, ĩno ĩngĩ yoka ĩgakũmove na gũkũ. But when you have your hope in Christ Jesus, gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũthingĩka. Rekei twĩhoke Ngai, as Habakkuk said, atĩ ona maũndũ macio mothe mangĩhanĩka thĩinĩ wakwa, niĩ nĩ ngwĩhoka Ngai. In the midst of my suffering, in the midst of sorrow, nĩ ngwĩhoka Ngai, tondũ we ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, nĩ wega gweterera Ngai. Na gweterera to gweterera, nĩ gweterera Ngai ũkirĩrĩirie. Gĩtũmi kĩa Jeremiah andĩke auge atĩ mĩtũgĩre yake ĩrokaga ĩrĩ mĩerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Kwĩhokeka gwaku nĩ kũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga ũũ atĩ Jehova nĩwe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwetagĩrĩra. Nĩ wega gweterera Ngai. Na weterere Ngai when you're in the right position. Rĩu challenge nĩ rĩrĩa twetereire Ngai in the wrong position. Rĩrĩa okire na ithuĩ nĩ tũthire. Rĩrĩa aroka gũkũrehera kĩrĩa ũtũraga wetereire, agakora rĩu nĩ tũthire. Kĩrathimo tũka miss our opportunity. Tũka miss kĩrathimo gitũ. No tondũ tu wa kwaga gweterera ũkirĩrĩirie. Gweterera ũkirĩrĩirie nĩ gweterera ũtakũnegena, nĩ gweterera ũtagũcomplain, nĩ gweterera o ũkirĩrĩirie.
Daudi akiuga ati gweterera ndetereire Jehova ogirĩrĩirie. Are you patient enough? Are you strong enough? Ati ni ukuhota gukirĩrĩria mathĩna-inĩ maya mothe tũragerera? Are you patient enough? Ati ona maũndũ moka magerio mahana mwaki ni ũkũrũgama wega? Ti tondũ wa ũrĩa maũndũ marĩ mega, no nĩ tondũ nĩ harĩ Ngai ũtũheaga kĩrĩgĩrĩro. Nĩ harĩ Ngai ũtwerũhagĩria tha ciake each and every morning. Gũtira makania ira kũrahanaga atĩa. Gũtira makania maũndũ marĩa ũronire ira. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwerũhĩirie tha ciake. But are you a member wa kwerũhĩrio tha icio? Kana rĩu we warora no mathĩna maingĩ? Can you locate God in your situation? No wone Ngai mathĩna-inĩ maku. No wone Ngai challenges-inĩ ciaku. No wone Ngai mahoya-inĩ macio uhoete for a very long time. Na Ngai ahana ta akirĩte. Ngai ahana ta ataracokia. Can you locate God in that situation? Ngai nĩ arenda tumutambure eta Ngai witu in season and out of season. Bwana Yesu asifiwe. The third thing, give yourself a second chance. Nĩ wega kũheaga ihinda rĩngĩ. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra maũndũ ũrĩa mahana. Ati ona yes, I have fallen. Nĩ ma nĩ nyihanyihĩirwo. But no njũkĩre rĩngĩ. Na hote kwĩribariba rũkũngũ. Nyenderee na rũgendo. Tondũ Ngai witũ ndarĩ aracenjia. Yes, nĩ ndĩroretwo nĩ hinya hanini. Yes, nĩ ngereire thĩna na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. But yet, Ngai nĩ anjerũhĩirie tha ciake. And so I can stand. No hote kũrũgama. Kahinya kau gatigarĩte. No hote kwĩjimotivate. Nĩ ũkũhota kwĩkĩra hinya. Ũkĩre uge nĩ ngũthiĩ rũgendo. Ũkĩre uge ndikũrĩra rĩngĩ. Ũkĩre uge nĩ ndigũikara thĩna-inĩ ũyũ rĩngĩ. You can stand. Na wĩtĩkie Ngai for the second time. The people of Israel, Ngai amaheaga a second chance. And today God is giving us a second chance. Ya kũmwĩtĩkia rĩ Ngai. Ya kũmũtambũra we no thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. God is giving us a second chance to express ourselves. Twĩyarĩrĩre kwĩ Ngai. Na tũmwĩre ũrĩa tũrenda. Tũmwĩre ũrĩa tũrabiri thĩinĩ wa ngoro citũ. Tondũ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yaku, andũ ona no mage kuona, but God knows. Na Ngai nĩ etereire tũmwarĩrie. Arauga rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma. Why don't we talk to God when we feel like we want to give up? Because He is our source of our hope. The last thing. Nĩ atĩ Ngai witũ nĩ agũtũtũmĩra mũteithia. In that situation that you are in, Ngai witũ nĩ agũgũtũmĩra mũteithia. Mwathani arogocwo. God will send us His helper. Twathomera rũgano rwa mũndũ ũmwe in the book of Luke. Ahũrĩtwo, akarutwo nginya nguo, agatigwo akĩenda gũkua. And 3 people mahatũkĩire hau. Mũndũ wa mbere arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa hatũkire ona mũndũ ũcio akĩgerera kũndũ kũraihu, ndamũteithirie. Mũndũ wa kerĩ arĩ Mũlawi, nake akĩgerera akĩmuona akĩmũhatũka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye we uhatũkĩtwo maita maigana. Ndiye andũ makũhatũkĩte maita maigana. Ona hihi mũtungatĩri akũhatũkĩte maita maigana. Andũ a district yaku makũhatũkĩte maita maigana. Arata aku makũhatũkĩte maita maigana. Family makũhatũkĩte maita maigana. But one thing I know, the third person, rĩrĩa ahatũkire hau, na maandĩko marauga atĩ arĩ mũsamaria mwema. Rĩrĩa onire mũndũ ũcio, agĩthiĩ akĩmuoya, akĩmũbangutha, akĩmwĩkĩra nguo, na akĩmũtwara handũ hega, agathondekwo. That's how our God is doing.
It doesn't matter maundu macio mahatũkĩte. But we can forget about the past and focus on the future. Bwana Yesu asifiwe. No tũriganĩrwo nĩ ruo rũcio rũhatũkĩte. Tondũ rũu nĩ rũhatũkĩte, and there is nothing we can do about the future. No tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa rũcio rwitũ. No tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa nginya tũkũnengereria our generation. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa nginya we ũkũnengereria ciana ciaku. Ũcio nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria na kwĩhoka Ngai. Because thikũ ici twĩna generation ĩtarahota gũkirĩrĩria. But nĩ ithuĩ Ngai aigĩte ihinda rĩrĩ that we pass the mantle to them. Ati nĩ kũrĩ Ngai there is God who is going to deliver us from this. Nĩ kũrĩ Ngai ũratũkua na tha ciake. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũririkanaga. You know, that's the hope you are supposed to pass. Kiu nikio kĩĩrĩgĩrĩro Ngai arenda, even as a church. Ati rĩrĩa andũ matuona, they see hope. Ti rĩrĩa andũ maranegena na ithuĩ no kũnegena. Ti rĩrĩa andũ maracomplain na ithuĩ no gũcomplain. Ruona gũtimenyekanaga a kanitha nĩ arĩkũ na thĩ nĩ arĩkũ. Because we are talking the same. We are supposed to speak hope. Ona tha ici gutiramakania maguta makinyete mbeca cigana, gutiramakania economy hana atia, but we trust in God, and we are going to speak hope even to the hopeless. Nigetha andu matuona maundu moka thiini wa kanitha wa PCA Karatina, andu matungana na mutumia wa guild, andu matungana na muthuri wa PCMF, makamenya ati kiugo kiria gikuba thiini wake ni kiugo ya kĩĩrĩgĩrĩro. Unfortunately, nĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na ithuĩ tũgatangia. Nĩ kũũru mũno, na nĩma nĩ kũũru mũno, ti kwega. Rĩu Ngai atũrora igũrũ, akarigũka kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩkũ. Ngai atũrora akarigũka twĩhokete Ngai ũrĩkũ. Na Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai ũthengagia nginya irĩma. Nĩ Ngai ũtemaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Thaa ici nĩ ndĩramenya aciari tũihũrĩte maĩ nda tondũ rũciũ ciana nĩ iracoka cukuru. Mũndũ ũngĩ aranjĩra rĩu mũtungatĩri tũgwĩka atĩa gũtirĩ school fees. Ndiramwĩra inua moyo kwa Bwana. Tondũ we nĩwe ũgũtũthondekera. Ithuĩ atũheire ciana. Ithuĩ atũheire ciana. No agĩtũhe ciana arĩmwo nĩ gũtũhe school fees. Ai, kaĩ tũngĩkinyihia Ngai to that extent. O agĩtũhe ciana agagĩtũma maingĩre cukuru mathome nginya harĩa mathomete. Then we reach this point and we start complaining. Gwĩciria Ngai atũrora akona tũhana ciana icio cia Isiraeli. Andũ matarĩ ngatho. Andũ matangĩhota ku acknowledge God in crisis. Andũ matangĩhota kuona Ngai ũrĩa mekĩire. We only see nayo nĩ nature ya mwanadamu, onaga maũndũ marĩa matekĩtwo. No nĩ wega ithuĩ ta Kristiano twĩrute kuona maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Count your blessings, name them one by one. God has blessed us. Ũngĩikara ona ndũngĩhota kuanalyze ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tũtingĩhota gũtarĩria mawĩko ma Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tigana marĩa tekĩte, macio nĩoĩ. And we going to do it. Twetĩkĩra gũikara njĩra-inĩ ciake na twetĩkĩra gũconnect na purpose yake. Mũthenya wa ũmũthĩ, refuse to lose hope. Refuse to lose hope. Refuse to lose hope. Wĩtĩkĩre na wĩtangathĩre maũndũ mega. Na wĩtangathĩre ona kũhana oro ũguo, niĩ nĩ ngwĩhoka Ngai. Tiga gũikara thĩ rĩngĩ na kĩeha. Mũini wa rwĩmbo raini rauga ngũthika kĩeha ngoro-inĩ, tĩri-inĩ, o ta nguo ndembũku. Ũkĩre nĩgetha ũgoce Ngai, nake Ngai nĩ akwĩonania. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũrũgame.
Nigwenda tuetu ndagika imwe kana igiri tukireflect kirigiriro gitu kuri Ngai na wendo wa Ngai iguru ria miturire itu. Just look back na wone kuria Ngai anakuruta, and you able to realize that Ngai ndakurehete to this extent nigetha akunine. Ngai ndaratumogerere maundu macio ragerera ni tondu ni aguthurite kana ni ariganirwo niwe. God is still God. Already from the beginning, ogwo nogwo ahana umuthi. Na kiria akwirire iguru ria muturire waku, iguru ria ciana ciaku, gutira makania cieko, ona gutira makania kuroneka nduma ihana atia. But what God has planned, kiria Ngai abangite, no nginya kiri kinyanira tondu we ni mwihokeku. Just flashback. See the greatness of God. Tigana maria Ngai atekete tondu no wagwika. Rora maria Ngai ekete. Rora irathimo ciake. Tarora uria kuhete ugima mwega wa mwiri. Tarora uria kunyitiriire akanyitirira family yaku. Andu aingi turathikire ni undu wa COVID, but God ni akuigite agatuma ukorwo ri muoyo muthenya wa umuthi, agagutua matigari ma COVID-19 nigetha ukaganagira njiarwa ciaku. Tarora wendo wa Ngai iguru ria family yaku. Families are breaking. No family yaku Ngai ni amigite wega. Ti tondu ati ni uwi muno kana kwirutaniria, but it is because of mercies of God. Just count your blessings. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you all the Lord. Maita ni maike mwathani wanatwikira maundu ugaturathima na tukaga kuona maundu maria twikire, tukambia gu complain, tukambia kurira, tukaga mwathani nginya kirigiriro na kuriwe. And this morning, dear Lord, ni turenda kunyiha muno maguru-ini maku, tugiguthaitha Ngai ni tondu tha ciaku mwathani ni njeru each and every morning. Twaguthaitha mwathani utweruhirie kirigiriro gitu. Mwathani twaguthaitha utweruhirie witikio witu na kuriwe. Tukire thiini wa nyumba yaku, amwe mwathani they are so discouraged. Agi mwathani me hakuhi gukua ngoro, agi mwathani ni mirimo, agi ni tondu wa family issues, agi ni undu wa mawira, agi ni marakwihoka mwathani ona ni tondu wa gutema njira ni undu wa school fees, agi mwathani ni marakuririra ni tondu wa maundu matiganite. Awa muthingu twaguthaitha ututeithie that we shall lift our hope to you. Tondu we mwathani nduri wacenjia, ithui ni tucenjagia na tukora njira-ini ciaku, but mwathani we nduri wacenjia na nduri watutiganiria. And this time, oh God, twaguthaitha ni tondu wa tha ciaku ututue the source of inspiration, ututue mwathani kirigiriro kuri we ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega mwathani tondu wa kanitha uyu wa Karatina. Thengiu Ngai wa matuini ni tondu uwigite kirima-ini giki wina gitumi, na nie ni nguhoya mwathani ati witikire andu aya mwathani ni magukorwo source of inspiration, ni magukorwo source of hope kuri generation ino, ona kuri town ino yothe ya Karatina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ati riria riothe andu marimonaga ni marikuonaga mwathani na makamenya ni mani kuri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kimarathime mwathani no meke wega, tungatira ngoro ciao na meciria mao, tungatira mawira mao, tungatira family ciao, tungatira mwathani kanitha uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio mwathani tondu wa mutungatiri twamuneana na kuri we Ngai, umurathime no mwike wega, umuinue mwathani kuma from one level to another thiini wa ritwa ria Jesu. Elders the mwathani na deacons, I want to commit them before you, na nidahoya mwathani umateithie, umarathime mwathani no matongorie ni tondu ri Ngai mwega. Gituteithie mwathani gutara irathimo citu na kuona wega waku iguru ria miturire itu tondu we uri Ngai mwega. Ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũrehera. O mũndũ no kũrĩ kĩrĩa egwatĩra na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Kuria. Elder Kuria, you guide us na kuoya offering. Mutumia mwe wale mwe mutumia mwe wale mwe ya nio ile sufa ya maguta akegwa magoro-inĩ maku Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngari KCC 470L airerwo mwene athia mieherie nĩ tondũ nĩ brokete njĩra. Mutumia mwe ware mweya nioire cuba ya maguta akegwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha kiugaga oi oi Mwathani ndakũhoya ũnjigue matata maithori makwa marogĩitĩkĩra ũnjigue oi oi Mwathani ndakũthaitha ũnjigue matata maithori makwa marogĩitĩkĩra oi oi Mwathani ndakũhoya ũnjigue matata maithori makwa marogĩitĩkĩra mutumia mwe warĩ mwĩhia nĩoire cuba ya maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha kiugaga. Bwana asifiwe kanisa. Kahinda gaka nĩ tũkwenda mũsupport team ya health board na nĩkĩo marũgamĩte haha na ciondo igĩrĩ na tũkũria na gĩtĩo kĩheo kĩrĩa ũkũmareheire you can bring it forward. Tũkũria mũndũ ũmwe ambate harĩa igũrũ nĩgetha tuere iheo icio cia andũ a health. Ya kindly treasurer tuwe kĩondo kĩngĩ nĩgetha tuwe indo cia andũ a health. God bless you. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima Jesũ ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa niĩ ndaũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Japesu aciarirwo aciari make mũtwaruo
Jabesu akirira Jenjeria ritwa Na ujehererie Ugogai odabime Ujararamerie Mihaka yote Gai wakwa dabimera Wira wakoko makwa Na hegetomi Giago kedere roka Gai moradimi wewe razimagerodio Gai moradimi Davi marike Hilavi mosiaku Itire ke hano vikeno Ihana tairema Itienyenye kaga Natondo ne mwana Wakudeine wale twali ya Jesu Davi miorege, davi mera, wira, moko makwa, now hege tomi, giago kenere roka, gai mora bimi, wira di magero rio kwenda, gai mora bimi. Kuhoya da dimera wira wa moko makwa Jesu now hege tomi yago kedere roka gai moradimi wira di magero rio kwenda gai moradimi Davi mera, wira amoko makwa. Now hege tomi, yago kenere roka. Gai moradimi, wira di magero rio kwenda. Gai moradimi. Di magero rio kwenda Gai moradimi Davi morige Tuombe tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe tu. Tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe tu. Chairperson wa health. Chairperson wa health. Mwathani agocwo ndĩ haha nĩgetha njĩtie mbeca cia health workers nĩkĩo twarũgama ndagĩka ĩmwe. Health workers ũkai twara-inĩ haha heane mbeca tokere harĩkĩ twaheo. Health workers ũkai health workers ndagĩtarĩ Dr. Ngũnjiri ndĩkwambĩrĩria ndĩna cia elder wa Mũrĩithi 3,000 ndĩna cia ndagĩtarĩ Gacunjĩ 2,000 na haha thimũ-inĩ ndĩna 11,000 1,000 nĩ ya Lydia Ngatia ndĩkũruta na 10,000 ciakwa ta Charity na arata akwa thengiũ. Ndĩna cia elder Maina 3,000 ndĩna cia treasurer wakwa 2,600 nĩndongererwo nĩ Njeri 1,000 Njeri ũrĩa bata mũĩ no irigithathi rĩakwa karani witũ haha nĩ ahe mbeca nyingĩ
nehe ngiri mũgwanja. Nĩ very active, nehe ngiri 2. Hena cia Karo Gĩcerũ 500. Hena cia Jerioth 2,000. Health workers Oka. Hĩndĩ wengĩ nĩ ũkarũgama haha tondũ nĩ ũgatĩra ũhoro wa TB. Ndĩna cia Agnes 1,000. Cia Charity 1,000. Cia Rose 1,000. Ndakĩmĩrwo njĩre nĩ ikia haha na nĩ agũigĩtie kĩroko. Ndagĩtarĩ ũcio mũrona agĩũka nĩ mũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ, no kũrĩa thibitarĩ nĩwe tũthomithagia ũhoro wa TB na nĩ arĩtũthomithia haha. Araiga gũikia namba-inĩ ĩrĩa 2,000. Thank you very much. God bless you. Tumahũrĩre iruhĩ rwega. God bless you. Nacio groups na district nĩ ciaikĩrĩria na 24,000. Nĩ cihũrĩrwo rũhĩ. Tũkũrũgama tũhoere mũhothi na tugithio kĩrathimo nĩ mũtungatĩri. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gatagatĩ wa irathimo iria nyingĩ Mwathani ũtũrathimĩte nacio nĩ harĩ iheo ici Mwathani twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha cithiĩ na mbere na gũtwara wĩra waku na mbere. Nĩ twakĩenda gũciamũranithia na iria ingĩ ciothe Mwathani ũtũhete na twaciamũra nĩ tondũ wa wĩra waku. Twakũhoya Mwathani ũcirathime na ithuĩ Mwathani ũtũteithie gũkorwo tũrĩehokeku na kũrĩ we nigetha Mwathani tũhote gũsupport wĩra waku na wĩra waku ũthiĩ na mbere. Rathima kiro mũndũ Mwathani na ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega na gũtũrathima. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na makĩria Mwathani ũgatũruta na kiugo gĩaku. Twenda kũiga moko-inĩ maku mahinda maya Mwathani tũkuma thĩinĩ wa nyũmba yaku na gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoera kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria nĩgĩgũkorwo Mwathani na shughuli nyingĩ ciana igĩcoka cukuru. Ona nĩ kũrĩ andũ magũ-travel kuma point ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Akũraihu na gũkuhĩ Mwathani nĩ twaria thayũ waku na nĩ twaria kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩkorwo rĩkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtungatĩre Mwathani na ũtũteithie na makĩria Mwathani ũrathime ciana citũ igĩcoka cukuru. Ũcihe Mwathani ũgima mwega wa mwĩrĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩbataranĩtio nĩ tondũ wao wa gũcoka. Ithe witũ nĩ twakwĩhoka mahinda-inĩ maya na nĩ tũĩ nĩ ũkũheana nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ruo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na meciria manyu nigetha mũtũre mwendete Ngai ona mũmũmenyete ona mũrũwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mwana na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrotũrania na inyuĩ, kĩroikarania na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Martha Wangũi na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Ingĩenda tu kũmwendithĩria wiki njega Ngai amũtongorie mũkiumagara nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkagomana. Tũgũtwara mbuku Firstly na rwĩmbo 39 iria njerũ, koguo icio ngũrũ itirĩ na ruo. 39 icio njerũ. Mwathani aranjĩrĩte angĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Woi woi ngogeka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo
Tumehio na twito nini toto avoid